Ni thikoni ni thutha wa icera ria President William Ruto muciini kwa President wa hau kabere Uhuru Kenyatta rĩrĩthiĩte na mbere na gũtuthũra ndereti ngũrani kĩharo-inĩ kĩa ũteti. Ndereti ĩno no yarahurirwo nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka ũrĩa ũrĩtie Kenya kwaga kũgĩa na haho atĩ Uhuru nĩ akanyita mbaru President Ruto na njĩra o yothe makĩria gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Najua watu wengi wamepatwa na hali ya kutoamini ni kitu gani kinaendelea, na tuwashangilia msimamo wa makanisa. Kwa mfano, taarifa aliyotoa Uhuru Kenyatta alisema yale waligusia mengine ni juu ya umuhimu wa kuwa na in a democratic state kuwa na upinzani marudufu, upinzani wenye nguvu. Hiyo walizungumza. Hiyo si kuona taarifa ya Ruto hakuwekelea hiyo. Akiaria kanitha-inĩ wa APC St Gachukia mwena wa Gatundu ya Mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, Kalonzo ataririe atĩ arĩ na ũma Uhuru etĩkĩrire ngeithi na President Ruto nĩ ũndũ wa wendo wake harĩ thayũ wa bũrũri, na ũguo ti kuga nĩ akanyita mbaru gũthurwo kerĩ kwa Ruto. Mimi namuelewa sana ndugu yangu Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta alitoa taarifa na Ruto akatoa taarifa yake. Wote wawili walipokutana hapa Ishaweri, because as the fourth president ni lazima akae juu ya hawa wengine. Atongoria angĩ arĩa hamwe na Kalonzo gĩikaro-inĩ gĩkĩ maugĩte ũhotekeku ũrĩa mũnene nĩ wa Uhuru kũnyitĩrĩra kũmbwo kwa ngwatanĩro ya kĩũteti ya atongoria arĩa mataraiguithania rũrĩmĩ na Ruto nĩguo kũmũthengia wathani-inĩ rĩu amwe atongoria arĩa megũkorwo ngwatanĩro-inĩ no makĩgwetwo. Timu ile tuna next year, ile team tutakuwa naye coalition itakuwa na kila mtu, na mjue former president wetu Uhuru Muigai wa Kenyatta ametubariki, tuendelee. Tuko pamoja mpaka na mheshimiwa Rigathi Gachagua tuko na yeye. Pia tuko na mheshimiwa Matiang'i kwa timu yetu. Mheshimiwa Eugene Wamalwa tuko naye kwa timu yetu. Mheshimiwa Natembeya pia tuko naye na yeye. Atongoria mokĩrĩra thirikari ya Kenya Kwanza makĩmĩgweta ta thirikari ĩremetwo nĩ wĩra ũrĩa yathurirwo gũkinyanĩria gĩkĩ arĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩmĩcũngĩrĩirie gũkorwo ĩgĩũkĩrĩrwo na njĩra nene nĩ mũingĩ. Tuko na katiba 2010 inayozungumzia juu ya umuhimu wa kuwa na nchi ambayo inatawaliwa kisheria, sio kimabavu. Ũndũ ũngĩ ũrĩa ũcũngĩrĩirie President Ruto gũkĩrĩrwo na kuorotwo nĩ gwĩkururia harĩ mũtaratara wa ũmbi wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ya IEBC, ũndũ ũrĩa ũrekwĩrwo gũkorwo arĩ kĩihũ kiumbe kĩirũ wa Kenya. Ule mtu amefanya hii panel ikose kukamilika ni huyu mtu anaitwa William Ruto. Na ninataka kuangalia hizi vyombo vya habari. I tell you Mr. William Ruto, if Augustus Muli is not your mole, mwambie andoe hiyo kesi kotini. Mũtugo wa ica ikuhĩ wa maabitha borithi kũng'ethanĩra na atumia arĩa merĩga kũrũrũngana makĩmenereria njũragano cia atumia, naguo nĩ ũkomithĩtio ta kĩonereria kĩega atĩ thirikari ya Kenya Kwanza na ngahĩhano ta gĩkwa na mũkũngũgũ iria itauma naguo. We are losing so many young girls in circumstances that are not even understood. Hadunya Kameme TV, ndeto yako ni Bataru wa Mwangi.